Andå arä a tåragia ciåria especially ici tarä u cia mbeca ici cia kåiyå igathiä ikaheanwo kanitha-inä nä tå rarumirwo ira tå macaitani na ndärakä å ria macaitani kana nä maiya no ningä atikä rä å ru tå tirä macaitani twarega twarega na no tå gå ciaria no tå gå ciaria marareheanwo nä kä tå tirarega iheano tåiga atä rä rä kanitha-inä må ndå akä ruta kä ndå ithuothe nä tå rutaga arä a mathiaga kanitha tå rutaga tå titangathaga å gä tangatha å ratangatha nä getha gå thiä gwä kä ke atä a na kå rä marutaga nyingä gå kä ra icio by the way no matitangathaga tondå ti må ndå å rarutä ra nä mwathani å reka atä a å rarutä ra wä ra wake no rä u wä må tongoria wa bå rå ri rä he gathä na korwo raruta å ra promise 140 million na nä mbeca ingä thomithia ciana nyingä kwanyu må ciä na gå kå nä ronia macukuru ya mahana he kä å ndå kä u kä a kå provide leadership kuonania you care ndå gä korwo må tongoria na ndå rakea indo nä irutwo indo nä irutwo hatirä thä na no arute bilioni ĩmwe ĩto no afford Murira maundu maria na muno arute ona bilioni ĩmwe kanitha-inĩ no atobore no aneane but ruta uhoreire humbleness no coke ũririkane wĩ mũtongoria wa bũrũri andũ othe nĩ makũrorete ndũngĩtuĩka nĩ ũraruta mbeca nyingĩ ũguo na ciana irathomera mahiga igũrũ ndũngĩtuĩka nĩ ũraruta mbeca nyingĩ ũguo na andũ matirahota gũthondekwo thibitarĩ-inĩ ndũngĩkorwo nĩ ũraruta mbeca nyingĩ ũguo na nĩ tũĩ mbeca cia iria ithiaga macukuru itirathiĩ capitation itirathiĩ it's not going fact na nĩ tũgũrũ tũkĩaria ndeto ciothe twĩ thĩinĩ wa tabarĩ ĩno kana ndereti ĩno twakĩarĩra thaa ici na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani mahinda nĩ macenjetie mũno no nĩ kũroneka ta andũ matariganĩirwo kana andũ ta matarĩ maratiga habit ĩrĩa ya tene Raila ndaragĩũkirio rĩngĩ na marakĩnyitana na William Ruto ũguo nĩguo atũrĩte tondũ nĩ akĩgethania na Kibaki nĩ agĩethanirie na Uhuru rĩu ningĩ nĩ magĩethania na William Ruto no harĩ katabia ndĩrona na andũ aitũ ingĩenda kũmarĩria magerie gũcenjia tondũ ndĩraroraga ngona hĩndĩ ĩrĩa etagwo LDP ya Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩyo mageithanirie na Mwai wa Kibaki rĩ na magĩthondeka thirikari ya nusu mukate rĩ nĩ gwakorirwo kwĩna mũgucanio kidogo na ũgakora Mwai wa Kibaki arĩa marĩ thĩinĩ mũno a thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩ makoretwo ta mahana ta maraikaikia andũ a LDP kana kĩama kĩa Raila Amolo Odinga na nja no ndionire handũ manyitanire makiuma nĩ momĩrĩirie mathĩna marĩa makoragwo na hĩndĩ ĩyo ona ningĩ warora ona hĩndĩ ĩno tũrakĩrĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa mageithania na Raila Odinga o matiagĩthondekire thirikari onekaga ta makĩrĩ hamwe no nĩ gwakorirwo kwĩna mweke wa gũkorwo mena thayũ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ndikĩũĩ kana no thayũ ũcio ũragĩethwo hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga na William Ruto marakorwo makĩnyitana thirikari-inĩ ĩno tondũ inegene nĩrĩo rĩingĩ especially kuma kũrĩ ciana cia Gen Z iria makĩria ciarĩkirie gũkua hĩndĩ ĩrĩa tarĩki 25 June mwaka wĩrĩgĩte gũgĩkorwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno thutha wa maandamano marĩa makorirwo magĩkwo nĩ Gen Z na nĩkĩo ũrakĩigua makiuga nĩ mamakĩte na makaigua makunyanĩirwo hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ andũ nĩ manyitana na maranyitana igũrũ ya ikuũ icio gũkorwo he maũndũ marĩa maugĩte magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ makoretwo magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa okorwo nĩ thogora wa mũtũrĩre the cost of living ĩgakorwo igũrũ mũno magakorwo makiuga maũndũ macio matirĩ marakorwo makĩrũmbũiyo magakorwo magĩkĩũria atĩrĩrĩ karĩ o ngeithi irĩgethanagio ithuĩ tũgatigwo thĩna-inĩ rĩu nĩ ngeithi cirabatara kũrũmbũiyo na kũrorwo na njĩra ĩgwete citigagĩkorwo irĩ kĩgeithanio na andũ magatigwo na mathĩna marĩa menamo no igeithanio gũthiĩ wega tondũ ta hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithania na Raila Amolo Odinga rĩ nĩ twahotire kuona thirikari nĩ yaga ngũĩ
nĩ aga gũkorwo ĩna andũ maramagirĩrĩria gwĩka maũndũ mao na tũgĩkorwo twĩna matacũkia ma maendeleo haha na harĩa gwakora bara iria ciakwamĩte nĩ ciatuĩka cia gwakwo nĩ kwagĩire ngũĩ nĩ yahorerire kwarĩkia kũgeithanio ngeithi iria rĩu ona ici tũgwĩhoka atĩrĩrĩ citigũkorwo nĩ ngeithi cia gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ against rũrĩrĩ rumwe ĩto nĩguo ndĩrarora ngona ateti makĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa ũregani marakorwo makĩrora ngeithi icio magakorwo makĩona ĩhĩ nĩ kwagethina Raila Amolo Odinga ona mũthenya wa ira nĩ tũraiguire president akiuga we muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra nĩ acokanĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no na arĩa me thĩinĩ wa ũregani kana opposition magakorwo makĩrora ndeto na njĩra tofauti mũno makuga aca inyuĩ mũrenda gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ mũngethere rũrĩrĩ rũrĩa rũthĩ na nĩ tũgũka harĩ arĩa me opposition to ndirarigwo nĩ mamakĩrĩ opposition no nĩ wega nĩ tondũ mahuti arĩa me opposition nĩ tũgũka hau na nĩgetha nake mũthurĩtie Alex tondũ ndoiga wanaruona ana rumenya na wanasemanga kuishi kwingi ni kuona mengi engineer you know finally mũthenya mũnene wa kuthu akugwa EU nĩ tũragiũkire na ndigukiwa ni unexpected tondũ people are expecting such can happen no igurigie maundu ma mothe harakati ciothe cia gũsaina agreement na kĩ ũracionirie atĩa na igũteithia ũ hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩu gĩekwo kĩa AU andũ aingĩ nĩ tũigĩte hatirĩ ũndũ ũngĩũka Raila acagũrwo na ĩna disadvantage nyingĩ mũno wambĩte gũkorwo age ũgakorwo experience iyo ni CEO ti chairman aria aguthukio gukariga kani akota kuruta wira wa 8 to 5 na ni madangira hotire tondu ni mundu wa siasa na ndio ikurikana toigite ahaguka maundu ni meri ithe ni makunyitana na mundu uyu nigetha magitwarithie horo wao pole pole kana ang'ethanire nake Ruto to nĩ mũgĩri ndangĩretĩkĩria ũrĩa ang'ethanire nake koguo agĩũka immediately aretirwo mũndũ ũka tondũ nĩ kũrikana akĩlan kuma Dubai tondũ nĩkuo gwekagwo negotiation athire Mombasa kũmũkora symbolic ona ndamba gũthiĩ gwake aramba gũthiĩ Mombasa symbolic na ti Nairobi nĩ Mombasa mini nĩ athiĩ kũmũcaria nĩ kiũndũ gĩa gĩsiasa gĩa symbolic rĩu rĩ gũtirĩ na njĩra ĩgĩtiga tigeyo no ndũrĩa wĩ bata mũno gũtuĩka kuma 1997 mũndũ gwĩtwo Raila atũire ahotwo akaruta inegene akaruta ngũĩ agetwo maikara metha-inĩ rĩu ona ndenda kuga he's the longest serving president wa Kenya longest serving president wa Kenya unelected to 1990s tondu nurikana hindi ria LDP yameririo ni Njogo kana ni Njogo yameririe karagita kameririe ni Njogo yameririe karagita ikirwara igikua agikorwo ho niwe ko principle na Moi tutige kuhenania uka hindi ya Kibaki akiregana nake rita first term tondu endaga akorwo ko principle wake kabisa imiaka ĩno yake ya mbere Kibaki akiregana nake 2007 no ria amwikire ta mutwistire riu agituika ko president no igwa ni atuika president na hindi ya Moi ni atuika president na hindi ya Kibaki aroka miaka 5 ya Uhuru ya mbere arakorwo heho-ini but 2018 aratuika ko principle ni president kuno asavite Kenya miaka mingi na gukira Moi na ndagucenjia nginya hii matuko make magika atia mathia to hare riu akinyitie riu ni atuika ko principle itariri na ni akurugama githurano kiu kingi against Ruto ngai ya muiga ri ni akurugama against Ruto githurano giki kingi akiro gutwarana mwaka ono uyu ungi tondu vata munene ni kuria ni nda tinywe na no nginya korwo defini ni getha gatuika ko principle ti wajiko niwe no agatagati kiha kindu giakwa gia kuria ni getha horere ari agakira
na kiugo mukiuga ati ocio Gen Z ngaigua gutheka tambotige tamborugamire hau Akĩigua nĩgetha gũtheka. twambie twarie no ũyũ wanyuire iria rĩa moĩ Kimani engineer harĩa arokĩra rĩ nĩguo ndiamuonera 18 nĩ tondũ niĩ ndĩrenda kũregana na Kĩhani nĩguo tondũ niĩ ndirĩ ndaigua Raila akĩugĩrĩrio Gĩthii nĩ ũronire nĩ augĩrĩrio Gĩthii na aretwo mũcariti na ndarora kaũndũ kau nĩ ndĩrona nĩ gegũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩho no nake nĩ akoragwo very crafty na nĩ akoragwo agĩtuĩria nĩkĩ kĩratũma maũndũ fulani mekĩke na thutha wa kũmatuĩria nĩ ahotaga gũka na kĩũndũ gĩa kũgarũra kũrĩa aramenetwo ũgakora nĩ endwo na kaũndũ gaka no ririkane tene nĩ athakithagia mũbira fulani na mpira andũ magakena mũno no harĩa athakithagia mũbira ũcio rĩ ugakora nĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenwo nĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiugĩrĩrio no arehe kaũndũ kau ka mũbira especially mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo rĩ matiagĩũkĩte na maũndũ ma Gen Z na maandamano ma Gen Z ugakora nĩ akenagĩrĩrwo mũno nĩ arĩ kĩũndũ kĩu ndiũĩ nĩ arutire nako ndiũĩ kana nĩ experience yarĩ nayo ya bũrũri wa Kenya na andũ a Kenya ũrĩa marespondaga kũrĩ we tondũ ũguo ũronire augĩrĩrio Gĩthii agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ gũkorwo agĩthiĩ nĩ gũkorwo atũmĩte nyanake ciake tene cimwĩkĩre ka research na ga survey cimenye ũrĩa kũhana na ũrĩa gũka amenye kũu kana mũbira gũka gĩthakithia kana gũka na unagani nĩ arĩ kĩũndũ gĩa gũkena anake mbeũ njĩthĩ atĩ no tũneneke na irĩtu arĩa twĩna matukũ ma twa tũrege nĩ ciana cia hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ ciana ciĩna mĩaka 25 nĩ ciana ciĩna mĩaka 22 ingĩona ciĩna 20 ũrenda kuga andũ acio no tũkũmaikia gĩkabu-inĩ o kĩrĩa tũtũrĩte tũikĩtio kana kĩrĩa ithuĩ twaikirio nĩ ateti kĩrĩa Raila Amolo Odinga akoragwo nakĩo rĩ nĩ arĩkorwo na kĩ-following kĩho gĩa cage bracket kĩho tutikwaria mũno horo wa Gen Z gũkorwo makĩmũsupport acio no maregane nake na matũre mareganĩte nake tondũ na gũkira kũrĩa makirĩte matikirĩte na wega makirĩte makĩmenyaga atĩ mũndũ ũrĩa okire hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũkĩnyitwo mĩgwate oka hĩndĩ ĩrĩa twakorwo kwĩna extrajudicial killings mageithania na ũrĩa ũrakoretwo agĩtũhotomia na nĩ maramuone kĩndũ kĩ magigi mbere ya mũingĩ no ririkana Gen Z aya rĩ nginya mĩcemanio ĩno ĩkoragwo kuo rĩ ndũkũmona mĩcemanio-inĩ no maingĩra thĩinĩ wa social media kũu nĩkuo ũrakora makĩhũthĩra artificial intelligence yao gũkorwo magĩthagathaga emojis makorwo magĩthagathaga concerts magathagathaga mĩthako ĩrakorwo yo ĩkĩaria against Raila Amolo Odinga no matirathiĩ nake kũrĩa iwanja-inĩ gũkorwo makĩmugĩrĩria aca engineer on the same matukũ niĩ ngwĩciria nĩ ta maracenjia mũno na nĩ atĩ twahota gwĩka o ũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ haha ndũngĩka ũndũ ũmwe maita mothe no weterere different results then Raila Odinga aroneka gũkorwo arĩ master wa gwĩka o ũndũ ũmwe mahinda marĩ mothe then nĩ ara consider horo generation change wa mbere nĩ ũririkane mwaka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto arĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Kenyatta makĩnyitana na mũndũ gwĩtwo Raila kwa interview ngwĩciria nĩ kwarĩ Ngeretha akiuga ararigwo kana nĩ aregani me thirikari-inĩ kana nĩ thirikari iregani-inĩ akĩmĩta mongrel ya thirikari nĩyo twĩnayo na mongrel ya thirikari ĩkoragwo ĩkĩdepend na propaganda na maũndũ ma gũcenjia meciria ma andũ nĩgetha wĩcirie ona ũngĩona ũngĩthiĩ kwa mbarathi gũtuĩka hostess ĩtagwo Hoshit syndrome ũgĩthiĩ kũrĩa kwĩ mbarathi nyingĩ nĩ ũkũigua gũkĩnunga no waikaraga ũgeka atĩa mũrukĩ ũcio ũgathira rĩu mongrel ĩno ĩgeragia kweheria kĩrukĩ kĩu kũrĩ andũ na ĩkweheria pole pole tondũ ona ciana icio roiga influence ĩrĩa nene ĩnayo ĩna aciari ao tondũ kũririkana na makĩnegena mũno last year na ndĩra hope mũno ona ngĩaragia ndĩra hope mũno tondũ mena chance ĩngĩ ya finance bill ĩno ĩrarĩrĩrio na nĩ wekirĩirwo tondũ ĩno marendaga maiguane nĩgetha ĩkĩarĩrĩrio rĩ gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũravika nĩ ndĩrahoya mũno imwana ciumĩre rĩngĩ nĩgetha mamĩgũithie rĩngĩ tondũ is even worse than ĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ no kũririkana hĩndĩ ĩyo no maigaga aciari aitũ matiaragia ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa kwaria makariganĩrwo siasa
nĩ strategy. Siasa nĩ kwĩvanga. Siasa ti negenere ũrahũra nĩ kwĩvanga. Mathiĩ social media makevanga magoka social media. Watu makamwe nao magatũma kamwe. Na matũma imwe ihana ta ciao nigetha ma twist ma wine. Nĩ ũkũririkana rĩu ona matũma tũciro tũu tũtirathiũrũka tũrathiũrũkaga. Ndorete ũguo. Tũtirathiũrũka tũrathiũrũkaga tondũ nĩ mamenyete ũndũ wa gwĩka atĩa wa kũmaka tondũ me in serious business ya political conmanship. Naya-rĩ marecia nĩ itherũ nĩ ithako rĩho. Nĩkĩo ũronire ta rĩu-rĩ maroigire atĩrĩrĩ nĩ tũkũ-occupy kĩ kanitha wa Mwai. Marahũrana mweri mũgima wiki ng'ima social media-inĩ tũgwĩka atĩ. Na arĩa to ti itherũ mena rĩo-rĩ maraiga thigari ho. Gũtirĩ mũndũ ũrakinyire kuo, not even one. Matinetĩkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũramenyire kana cicio nĩ iroragirwo kana itinoragwo. Gũtirĩ. Tondũ kwamenyekire kwarathwo gwekwo ũrĩa ũngĩ mbere ya andũ nĩ marahũra mbica. Icio nĩ irakucagio na kũrĩa thutha ikahũrwo wega. Gathi mũciĩ gakĩrĩa wega ika. Gũtirĩ mbica, gũtirĩ kĩ ya kuonania. Rĩu no ici ũrona ngathĩti-inĩ cia kĩ. Koguo hena game ya serious people na andũ marenda change na matiramenya nĩ political nĩ magagũtũmĩra any means possible kuma stop. Wa kerĩ wona ka Samuel ke harĩa Uasin Gishu kakĩithania na Ruto na arĩa angĩ. Umenye towe tumwana tũrĩa tuothe twarĩ social media nĩ mwana cianeo milioni 1 gatingĩaria rĩngĩ. Nĩ mahetwo indo karoria karĩ kĩkĩndendaga. Exactly. Koguo rĩu ũgĩciria ũhoro wa Gen Z ũreciria ciana iria ciĩ mũciĩ ũrĩa ikũrũngũrũka. Everybody needs leadership. Na leadership ĩyo nĩ ĩkĩte atĩ nĩ twistĩtwo. Na ndĩrakwĩra tondũ mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ agũthiũrũka Nairobi wiki ĩno. Na nĩ agũthiũrũrũka na hihi na baba kana age gũthiĩ na baba. Mose magũthiĩ hamwe mathiĩ Kawangware makugĩrĩrio like you never see. Nĩ Gen Z cio mũroiga. Maũkenerwo. Maũko mahũrĩtwo Gudianda. Mathiĩ Kĩvĩra, mathiĩ kũrĩa kũngĩ. In 2 months no kanjũria Raila nĩ agacoka Gĩthii. Na nĩ agacangĩrio. Arĩa maraumire. Makamũcangĩria. Tondũ wa gũkorwo acenjetie tondũ mbeca nĩcio nĩgire Gachagua akĩmwĩra kwĩna container Karen. Na 1.3 trillion. Na container Karen. Na container ingĩ na container ingĩ cia State House. Itirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga dola na maciringi. Akiuga. Icio katari icio igũgĩtũmĩrwo na wĩra ũrĩkũ githĩ ti wĩra ũcio. Nĩngwenda gwĩtĩkania na engineer Mwathi. And the end of the day mũndũ ũrĩa ũluzaga mũno nĩ Wanjikũ. To maũndũ make ta rĩu me on hold completely. Nĩgetha ciaca ithiĩ na mbere. Andũ arĩa ndaiguĩra tha mũno tondũ haro ĩno-rĩ agĩkũrwo 25% ya population ya Kenya. That is it. Tutikahenio nĩ mũndũ 25% nĩ ithuĩ. Na mũndũ maingĩ tũnyitĩrĩire by the grace of God. Rĩu ciaca cianjĩtie gũtwistwo 2007. Yes. This is tribal. Definition ya word tribe Kenya ni Kikuyu. Ukiuga mũndũ tribal ũramwĩra wewe Mũgĩkũyũ. Wewe Mũgĩkũyũ. It has nothing to do na rũrĩrĩ rũrĩa mwaragia hamwe. Tondũ Jaluo ciathiĩ hamwe ti tribal. Ũkabi wathiĩ hamwe ti tribal. Baruya ciathiĩ hamwe ti tribal. Kalonzo atongoria ikamba only ti tribal. No woikira ũguo. Andũ arĩa ndaiguĩra thithi nĩ andũ arĩa mũrĩma matuĩke nĩ magũsupport mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Na makĩsupport mũno na hĩndĩ ĩno ya kũhigũra Gachagua. Nĩ acio me handũ haceke. To matirĩ deals-inĩ ici na matirĩ deals cia mũciĩ. Nĩ ta njakathi ya mbũri. Matirĩ party ya container ici. Matirĩ party ya container. He doesn't need them. Arecia he doesn't need them.
tondu ni matire na influence kuria Oya. uramari hake Sure. na ni makeirwo milioni ciao 10 ithu tirerirwo ni o mutata niguo na onyoka aratu yahetwo milioni 200 koguo maheagwo different Kũringana na influence riu ya acio ri mũndũ. acio ona nduramaigua riu tumagithie kwaria ko matigithie kwao kwaria matigithie kwene kwaria including na Kimani wa Icũng'wa wako heme aru ahehu muno no Kimani ngwicia andu ta Kimani no maragikama igikamika ya dry niguo magwika atia magukuma hau niho andu aitu na niho tuikitio na tugaikio hau muno na muhe kamweke njokere kuga ni undu wa kwenda gwitu ni undu wa gukorwo twi arrogant na twi very egoistic ta Gikuyu ihinda ni ikinyu riria hindi ya mau no me Moi atutesa miaka 24 na tutianyitanire tutianyitanire is no question tutianyitanire at all riu ni hinda ni ikinyu twaje gwiciria atiriri iri tutire ko nginya ha kana turege na tukwenda turege nigetha twirugamie ta Gikuyu twendane ringi mboco ya gwathi tukenyurana nĩngwendete kũnyita bwana engineer Mwathi Baru haha auga Gen Z citũ rĩ already nĩ nyita mĩgwate nĩndĩramakire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire ngwatanĩro ĩyo ĩkĩgĩa ya Raila Amolo Odinga na William Ruto ndĩronire Gen Z magĩthambĩra maĩ-inĩ ma KICC makĩinagĩra ngwatanĩro ĩyo nyĩmbo cia kũmĩgoca no ndĩrakĩonire mwaho ningĩ ũngĩ ũrĩa ũrethagatagĩte mĩario kũrĩa Uhuru Park magĩcira ũrĩa magakorwo magĩbanga o enyewe nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa 2027 na amwe ao magakorwo magĩetha hihi nũ mangĩrũgamia wa kũng'ethanĩra na William Ruto tondũ rĩu Raila Amolo Odinga nĩ akĩhanire ta macariti na ndĩrona macerete nginya kwa mũndũ ũrĩa warĩ Chief Justice wa tene gwĩtwo Maraga na ndĩrona mamuoete na njĩra njega mũno makauga mamũthima mamũikia ratiri-inĩ cia integrity nĩ arahĩtũka kĩgeranio na makĩmũinithia tũrwĩmbo nĩ ndĩrona agĩthiĩ karwĩmbo karĩa ka Aguka Nayo nigetha mamuonie nĩ atĩ ao mangĩenda present kwĩ mũingĩ ahana ta mũng'ethanĩri wa mũmwe ũrĩa ũngĩendeka nĩ Gen Z kũng'ethanĩra na William Ruto. Okay, engineer on the same tukiariwa hau Kimani agiukira. Is it time Gen Z aya moke na leader magie na mutongoria as early as now uria umakwambia kwivanga aria Gen Z aria methutha aria toduga they are divided kugena todumaga ni leaderless na anga tribalist na anga nduri is it time magie na mutongoria jaririe Gen Z na jugo ndũire njugaga Gikuyu-inĩ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo ituĩka na ituĩka rĩarĩ atongoria mangĩkinya handũ nĩ makinya mĩaka ĩyo na nĩ matirenda kũrekia ũtongoria nyanake nĩcio ciathiaga kũmeka atĩa kũmaingatithia na it was serious tondũ nĩ makĩũragaga na ũngĩũria makabira mothe nĩguo kwahanaga gũtingĩkorwo na change utai na generational change na ngoiga Gen Z acio miakinyanĩru gucaria mundu umwe wao atongorie bururi uyu na unjurie kana no ahote gwiyaka miaka ino iri tigarite what do you mean by umwe wao ni mundu arikaria o ni mundu muthuri Africa gukoretwo na leaders anyinyi muno makoretwo makifocus na Wanjiku na gucenjia mabũrũri mao Muammar Gaddafi oire utongoria na miaka 27 ari captain Muammar Gaddafi akigarwa bũrũri ucio bũrũri utari wari muthini akiendia maguta akiendia ira arokire kuragwo ni CIA tutiandwa riba mamuragire ni CIA mamuragire ton mamuragaga tondu ni ageragia riu gwika gwikite Libya Africa yothe ikatia igire na wala makamenya indo ciao ni ciorira kiria irio moka kuiya guku ni ciorira matiota kuiya ringi kamona gauga 27 gacenjirie bũrũri ucio gwituika by the time aroimire gutiri mundu rari ha school fees gutiri mundu rarihaga medical every house ni rari na thitima nawe mwenye ni igite ndagwaka nyumba ke nginya gakira nyina na gakira nyina muico agakorwo kuu ri warikia university ukaheo allowance ya guikara ikuwe na mushahara uria ungiriho wa mbere nginya hindi ukona wira
wakinya indo na wahikania ukaheo nyumba yaku ya guikara na mutumia waku of course on a loan no gwe donetererwo ta guku mundu etagirirwo wicaririe ni no apartment yaku ino urire mbeca cigano na mweri wako utai nacio magakurihira for the time iro gucaria kimawira wenda guthi guthomera nja 100% scholarship tukiuka Thomas Sankara 1978 in 4 years agicenjia Burkina Faso no wacenjire ritwa from Upper Volta amita Burkina Faso in 4 years vuruisho no eheaga irio na wale net importer ta Kenya wa irio in 4 years no eheaga irio in 4 years gutire thitari ita na dawa across Burkina Faso kamona ka ukari ga miaka 32 makimuraga cia ningi makimuraga makimunieria no do dhahabu na muici ingi Ibrahim Traore aroka miaka igana mithiru 2 years ago Burkina Faso ningi ni arokire vagite athiana kamucinga haha gucia is a sharpshooter riu ni getha imundu iriga kuma no amurathe mbere na nona athiana jeshi na imwana very young kiria security yake maundu maria Traore ekite ku Burkina Faso inyi ni muku miaka ta 50 gwika ni ari nationalizire dhahabu for the first time ni arakire kiganda kia ku process gold in Burkina Faso urimi ni guocio maundu ungithie ti makwa going to the internet you look at the things that's done how old is the man he's 34 koire no togoria na ki ena 32 nyendere botige imundu ici ciothe cioka cina miaka 60 70 ri moka gwithondekera ka pension na makariganirwo atiri nekera maraikara ni menyinyi makaiya mbeca nyingi tari ungiya bilioni imwe tigana na trillion tondu gathungu aratwirire mama mara withdraw 1.3 trillion itaina procedure 1 billion my friend 1 billion ni girigana every single day 24/7 miaka 47 it's crazy miaka 47 ugiongera interest ire thondekaga ona no ituike tari perpetual ndugikahara rugiya uria billion imwe ya haki honestly uria ya haki bonyite engineer Let me make my point koguo bururi uyu najariria andu aitwari anyinyi gutire mundu wanyu koimana njira that's number 1 okay. Number 2 gutire mundu ayo mara na miaka 60 55 na 60 uga cause change bururi uyu that's long lasting ninyu Gen Z na andu aria muretwo young generation andu ame 35 and below mwivage mucario mwa wanyu oyo tongori wa bururi uyu nigetha eciririe tiriri ndina miaka 30 ya guikara ni ate ingienda tondu riu likwa nyu orio mundu munyinyi kama ona ka miaka 25 ri iria atiriri tondu atuika prime minister wa Singapore ni ate ingienda ndoge kana bururi utonge agicagura we bururi weke ate utonge nake agitonga in the process agitongero hau young people ihinda ni rianyu ihinda ria ituika ni ikinyu riu maheni maria mekuo na maundu maria makinyite kuo umirai gioka harwe Kim tobe torina mwiroreri na nigetha ona kia ndumire mawoni make na no jararie kwitokera Facebook Ameme TV Kenya turathi na mbere na gucira cigie direct no yege maini na bururi uyu twendete wa Kenya ni tondu twaga kuugitira ndirona ta tuhana andu mathiite iramerio turaure tauta andu marathama ndiye kana mugikura no oragio hi niki uraria turathama irio icio ciothe ni ciaku riu turaria ta andu meguthama aria metongoria-ini ndiye ni kugukume gugithie ona kuru magithama na githi to magatiga njiarwa kana njiarwa ciao no taiguaga mundu akiuga ng'ania ni my cousin yani ko kai murenda kuria murike mutige bururi ha okay ndina mbeca kwitukira star 317 hash katika ciringi 79 ngiri imwe cagura box iria ukwenda ni na box ithathatu imwe niyo ugukunengereria mbica nayo na no wihotane nginya ngiri 500 ni kuhitukira star 317 hash ikira katika ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatu iria ukwenda ina mbeca o box ina mbeca ngurani ni ki thiini wa box ina nena na no wihotane nginya ngiri 500 ni ndagika ta 25 ciukite ni gukorwo nginengera muhotani witu wa ikerekaria keri kiria giakira Kibari yes
ndĩrigua engineer taro igatirĩrĩ you know wewe no ahutia chief justice former na niĩ ndikĩrĩ na thĩna nake tondũ nĩ aroneka nĩ mũthuri wa integrity nĩ agĩtĩririe ona nĩ atĩririe gĩthurano ona andũ meharĩrie gũthiĩ state house but you see kũringana na engineer nĩ atĩ the future ya bũrũri ũyũ rĩ ĩ mokoinĩ ma mbeũ njĩthĩ aria nao maragũrwo nĩ ateti na mbeca inyanya makariganĩrwo atĩ this future ĩngĩnengerwo ũmwe wao nĩ akũrizoneti nao menye gũtirĩ na mawĩra nĩ akũrizoneti nao menye kwarĩ iganda ciahingirwo nĩ akũrizoneti nao igwe twaiguira ngamba macini nyendie na mĩgũnda ĩrĩa ĩtigarĩte ya njera nĩ mĩendie you know nĩ marona ũguo nĩ marĩ na capacity mena mũndũ ũmwe mangĩcagũra ũgũtwarithia agenda ĩno na mbere mũndũ ũtarĩ na wĩendi no hahami thĩinĩ wake nĩ wega mũno ndathikĩrĩria challenge yo engineer Mwathi aikĩria mbeũ njĩthĩ na nĩmaguo mamĩamũkĩre na mamenyite na njĩra njega na ndĩrakena tondũ ciugo ciake ciũka o hĩndĩ ĩrĩa tũronire Uhuru Park magomanĩte na magacemania magakorwo magĩcira ũrĩa megwĩbanga nĩ ũndũ wa ithurano ciũkĩte na Mwathi ndanauga andũ mĩaka 22 arauga kuma 40 gũthi na thĩ kana 35 gũthi na thĩ koguo tiga kuga nĩ marerirwo because ona andũ thiĩte hanene mũno wĩ mangest andũ wĩ hau ũguo hau nĩ orongoreri you see no ũrĩa mũno ngoretwo ngĩona na mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ na harĩa ingĩenda ona niĩ ndĩ ũmwe wao tũgarũrĩre rĩ nĩ gwetagĩrĩra hĩndĩ ya gĩthurano tukareherwo tutaguo nĩ gũkorwo twĩthagathagĩte tarĩu twĩna mĩaka ĩrĩ ya gwĩthagathaga tuikare thĩ twĩyũrie turenda ũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ ithuĩ enyewe twĩthondekere menu atĩ itũra ritũ kana bũrũri witũ tũngĩenda ona nona tũthondeke list ya maũndũ marĩa tũbataire gwĩka thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha tũũcenjie kuma harĩa o mũkĩgũragwo tondũ tarĩu engineer oiga atĩrĩrĩ mũrahũrirwo macagĩra mũratiganio maita merĩ nĩkĩo tũrona amwe magĩthambĩra na rĩngĩ tũkamona Uhuru Park arĩngĩ tũkona makĩgeithia nene no andũ acio marĩ na agenda ĩmwe andũ ao marĩ thĩinĩ wa marĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa moragirwo koguo kĩrĩa mara benefit nakĩo ũmũthĩ nĩ thakame ya andũ arĩa maraitirwo no agenda mangĩikara thĩ na mathagathage agenda maristĩte maũndũ marĩa marenda o mekerwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa angĩ magĩũka kũmacerera kũmera ihe nĩ tũrenda mũtũhe itĩ rĩu arĩa mamenyerete gũkorwo itĩ-inĩ na mena mbeca nĩmegũkorwo mbeũ ĩno njethĩ nĩ ĩkũhota gũikara thĩ ĩrore angĩkorwo tũrenda item A ĩkwo thĩinĩ wa bũrũri rĩ na twĩna engineer Mwathi na Maina wa Kĩhumo rĩ no most qualified gũkorwo fit item A mathiĩ ũguo item by item na mangĩka ũguo rĩ nĩmekũhota come up na the most fit na mena agenda na maristĩte options ciao mbere ya makoretwo nĩ ateti to mamoragĩrwo nĩ ateti rĩrĩ nĩo mokaga kwĩrwo niĩ ndĩ Kĩmani wa Kĩmani ndĩ mũteti wa tene na wĩna gatũ na wĩna mbeca ngũmwĩkĩra ona nona na amongst maũndũ marĩa aroka mũteti aroka kũmwĩra ekũmwĩkĩra rĩ it is not part of your priorities so nĩmegũbatara maikare thĩ mbeũ njĩthĩ prioritize maũndũ marĩa ĩgũbatara ĩkĩrwo kana ĩke icoke ĩrore andũ arĩa maroka kwĩyumĩria amwe marĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo rĩ how qualified are they how capable are they nĩgetha tũtige ũhoro wa rĩrĩ atĩ mũndũ no oroka kũmwĩra ũrĩa kũmwĩkĩra na akamũtukania meciria na mbeca iria nacio na akamwahũra na akamwamũrania mũkaga agenda ĩrĩa muma nayo unity of purpose ĩgakorwo ĩtarĩ ho ũguo nĩmegũbatara methagathage tene tondũ meterera hĩndĩ ya gĩthurano ĩgĩkuhĩrĩrie mokaga gũbangũrana ũkaigua kwĩna youth wing ya ODM kwĩna youth wing ya Jubilee na youth wing icio cia ciama cia ũteti citikoragwo irongoreirie kuma adopt thĩinĩ wa ciama actually wĩiguaga aingĩ mathiĩte kũrĩa nĩgetha manominatwo they should go there and own the political parties na nĩ njĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ matige gũikara ndee metereire atĩ ciama cia ũteti nĩ cia arĩa makinyanĩire kana arĩa mena mbeca onao nĩ maingĩre kuo okorwo nĩ iturwa ciroyo cia political parties nĩ mahakikishe nĩ moya iturwa icio nĩgetha maheane direction no maneanaga mĩeke ya ciama cia ũteti kũrĩ acio maramahũra gũtirĩ hĩndĩ makahota kwĩgũkĩrĩria engineer tũgĩcoka tondũ rĩu wĩ kahiga kũratagaragwo nĩ maĩ ithuĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Kĩmani no tũkiuge tũkĩrĩ na haha thutha kidogo na nĩ kĩraigua ngĩmuorota nĩ tondũ ona ndiagĩrĩirwo kuga njagĩrĩirwo kuga ithuĩ nĩ kĩrĩa ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ njugaga ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ I'm one of them engineer ndĩreciria araigagĩrwo na ndikĩoĩ kana nĩ nguona ta incitement no agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-expel kũrũgama nĩetererwo mũndũ othe agasupport mũndũ ũrĩa kwenda agacoka rĩu aga cause commotion iyo amenyerete finally agathiĩ thirikari-inĩ bata gũtira kĩrũgamani ũrĩkũ
Bururi wa Kenya ni democratic. Mundu othe ni ruru wa kurugama, enda kurugama. Ruthina wanyu ni kana mukumurumirira kana mutikumurumirira. Na tondu ndu wake ni akimanyitire migwateri. Democracy ni kuruta wira. Acha, ndikoretwo kiruta wira. Githiria kwina mongrel government. Thirikari ya iruko na andu minority marami question. Hinde ya twathoreka timani twa insistaga gukona official opposition. We insisted a lot. Gukona official opposition. Nigetha opposition ni even shadow cabinet. To besi to ha waste. Adu mayiga ni besha nyingi. No ngiriha shadow cabinet ri is cheaper than urimure twinaguo wa 1.3 trillion shillings. De ure ni deithie demuteithie naguo be ujithi hindi ria andu maonire ati muthungu ni araia migunda ni aratunyanyasa andu airu na muno agikuyu ni kwimirire be ujithi ikiwa ni go take action matiageire mishamanio mingi ya kuvanga matiagire ki mishamanio mingi ya kuvanga nikira mera ni o athi no mboka twike ati tuoe andu amena mishinga andu amena makari tutire ni ata tungika tuthie mutitu turue nao utongoria wajirie kumira hau haro-ini mwatura muthia Uhuru Park kuvanga muko antaka kuruke ho njui gacamanagia Fairview Hotel miaka 2 ura makuvuka rwa thirikari ndari mbeu njithi kugu ndari part of that ajo ni kura ndora mari hawe no make miaka 2 ino no muravanga ri no gumura infiltrate wo ni andu so that ukaigua ri miario ni anga ni acenjia ogacagaca ini ukaigua muni oyo ni atuika assistant minister ala mundu ni oyo ni atuika anga munene wa KICC ukamuhura thimu kamura mundu tigacemania rucio acha ru de thirikari ni tigana nani the following election dukaje kuona haya andu ni mathire na mwena kiama kianyu kei mwana geta Wazalendo Party people must stop wasting time guthie mishamanio minene do something nigetha utongoria wiki atia ulipuke from under gutire utongoria uri wathondekerwo boardroom uthondekagirwo haria field ini a field marshal mundu gwitwo Kimathi matigutire mundu amomuririe ati magikara handu makiuga ati we niwe mutongoria hapana they are in the action no riu andu ni ma identifier no gikatia ogeta ututongoria as we move forward. Do you have a problem tondu tari ure na ni nyereta kugweta muthuri ucio tondu ndakire mukuru but ni akirete muno na unjira gukira ati kuru mundu gwetwo de nyoro toke for example you know atukire casualty wa maundu mara mathi na mbere ni wa budget da theka tondu no wa dini ya miario no guo gweta kuga tari ure ni kuri andu moimirite atongoria niguo maronania ona hindi mari mwena wa hindi mari mwena wa Ruto muno ri makona ta mari na kiundu meciragia ya guteithia to kurathire o uri ni marekire ati maramwehereire and I have examples cia andu aya eri good na ni marika manyu ndindi nyoro na mundu gwitwo na muruna murunawe Kang'ata the people mashokira thutha magitiga ndio age ya Kenywa wa Laikipia o senator yes no ni gakuruvu-ini ki kau kuri agikuyu riu ri andu majagia ku identify mundu no ateithie ri mandu majagia coagulate makajia kuweka atia kumekira urugari nigetha no makona kaurugari ga gwika atia ga kwiyariria tondu ni atongoria ni monanite mena ki mena utongoria na ndiraiga uguo ngimenya ni marika maya ni marika make atia magirirwo kweheria no magirirwo gu create ituika koguo tutirathi gucaria mundu na kuja acha twina already they already there no riu be ujethejuria atiriri mwiredi go sacrifice tondu mau mathie githaka-ini nigetha Kimathi akoimira as a leader he andu ma sacrifice ire
magitikira ithuĩ tũtingĩkorwo tũrĩ atongoria ũmwe no ũngĩkorwo mũtongoria reke tumwĩke atĩa tumuoe are we ready tondu thina witu ni kwenda gwika ati ithuĩ tũrenda gũtuĩka atongoria na twenda kũrenga magũrũ everybody else tondu kiundu kiu kirekĩkire last week njira the only way ya gũkĩnina nĩ kũmera tigai ũrimũ ũcio get out na ndũngĩmeheria any other way other than gĩthurano kana ũmagarũre na kũmagarũra ndigwĩcia nĩ option kũu nĩ kũmeheria na kĩ na gĩthurano mĩaka ĩrĩ nĩ iganu ni mũno mũno mangĩoya mũndũ ta Ndindi Nyoro moige nĩwe makwenda akorwo harĩa mbere wethiĩ tũcarĩrie andũ arĩa angĩ a marika tũthiĩ nao tondũ gĩkuru gĩkĩ kĩra na ũnjĩtĩkĩrie gĩkuru gĩkĩ kĩratinda gĩgĩthondekwo nĩ Gachagua rĩ is the same group nĩ mĩnyonyo nĩ mĩnyonyo o acio gĩkurubu acio Engineer Malwa Kalonzo acio nĩ andũ a gwĩtwo boardroom maikare harĩa moige ithuĩ tũrenda kĩndũ kĩna na nĩtũkũhorera na nĩ makũneo na nĩ makũhorera acio matirĩ ũtongoria mangĩhe rũrĩrĩ mũndũ tukimani na thaa ici ndũĩ rĩu he hĩndĩ andũ mendaga kwaria toguo engineer arakĩaria nĩ tondũ nĩ agweta na twagweta mũndũ ta Ndindi Nyoro na twĩna andũ a marika macio ingĩ mũno makĩria maroneka gũkorwo mataiganĩire na ũrĩa maũndũ marathiĩ na maroneka gĩkubu gĩkĩ kĩngĩ tũtigũkorwo tũkĩnyitanĩra nakĩo kĩa maybe Raila na Ruto mũndũ ta Babu Owino gũkũ mũthenya Nairobi Sifuna nĩ aragĩcokire nĩ arathiĩ kũrũgamĩrĩra sign nĩ gĩthiĩ na mbere mũndũ ta Karungo mũndũ ta Metho nĩ tuonete andũ faction ya andũ marauma na makauga openly we are tired nĩ tũhenetio no mwirinde go sacrifice leke Kimani atugire na niende mume thutha bururi uyu wagire ta Traore toguo engineer araiga I think nginyita baru muito ucio twaheo ni engineer na tunyitanire hau maina wake humore ni ndirakena hindi ya korwa kigweta andu tacio tukoretwo nao thiino wa bunge thiino wa senate na ni mbeu njithi ungiro mundu Gathoni wa Mucomba ri na ni ngirie na thirikari ya UDA no ni akoretwo ena wito wa kuhuthira platform ire nayo especially thiino wa bunge kuhakikisha ni araheana example ya uria mbeu njithi ifati gukorwo igika thiino wa bunge yo ti kunegenaga na gukunja uguo bwana Mwathi arauga ati wira no gucemanagia mikawa-ini no gutinda makiuga thirikari ino ni njoru no twina examples cia mbeu njithi Ndindi wa Nyoro nĩerega gũtwĩra aca thirikari nĩ ĩtigaye kwĩra andũ atĩ economy nĩ njega reke andũ meyumĩrie mauge na nĩma cukari nĩ ũragũire na nĩma nĩ ndĩrahotire gũtwara mwana wakwa cukuru nake Gathoni wa Mucomba athiĩ kũrĩa bunge rĩ atigagĩrĩra to inegene aranegena nĩ mawatho athiĩ okorwo nĩ maũndũ ma kahũa rĩ nĩ mawatho nĩ ararora nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩ ndĩ mũmbunge agacoka kũrĩ andũ akamoria ĩhĩ mũkwenda atĩa akarora maũndũ marĩa erwo afatie gweka akarora watho ũrĩa wĩkuo akarora weaknesses cia watho ũrĩa wĩkuo na akarora kũrĩa angĩ strengthen ngauga atĩrĩrĩ arĩa me thĩinĩ wa bunge na meiturwa cia position cia influence thaa ici arĩa amwe aitũ me mbeu njĩthĩ rĩ tutirabatara gũthiĩ kũ reinvent the wheel twaguo nĩ kũrarĩ behind them na turore others who have similar arĩa mena mwamuko similar nacio ĩto tukĩrĩona nginya icagi-inĩ arĩa manarũgama itĩ hihi makaga gũciona amwona ti atongoria angĩ makoraga kanitha-inĩ no wathikĩrĩria mũndũ ũcio kona nĩ mũndũ ena substance nĩ mũndũ ũngĩthiĩ bunge ĩrĩa ti kwĩrorera arĩa angĩ makĩaria tondũ nĩ agĩgĩire na ngari nene nĩ agĩire na mũcara mũnene no ena wito ena jukumu ya gũtigĩrĩra he kaũndũ egũcenjia mũtũrĩre-inĩ wake hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa ũtongoria na njuge tũngĩrũmĩrĩra andũ acio twĩna already na arĩa twĩna nja tũkorwo tũgĩthagathaga already twĩna gĩcicio kĩa kwĩrora na andũ arĩa me thĩinĩ wa bunge tondũ he kaũndũ nyonete na bũrũri wa Kenya gatarĩ kega na nĩ ndĩrenda gũkona rĩu ndĩrakona wega hĩndĩ ĩrĩa Mwathi atwĩra ũhoro wa andũ acio maracemania thĩinĩ wa mahoteli he kaũndũ kathumbũra andũ tugete familia kaũndũ familia atĩ Maina wake hu mwakĩrũgama kwao kũrĩa Mũrang'a rĩ mararora is he familia nĩ tũmũĩ na kũmenyeka gũkũ rĩ maroraga mũndũ amenyekete nĩ ũndũ wa tũindo tũrĩa natuo ũiciana anakorwo naguo ũrĩa oĩ kũruta imaramari cianyitwo nĩ borithi ciaikio thĩinĩ no ũkoragwo wa mbere gũthiĩ gũcuruta tondũ hihi nĩcio imũteithagia gũthiĩ kwendia bangi na indo iria hihi akoragwo yĩtirĩ irigo so nĩ twagĩrĩire tweherie kaũndũ gaka ga familia tarĩu mũndũ gwitũ twĩna ndĩje ĩmwe
na ndimeonete riu no horo ucio wa Raila Amolo Odinga, he's too familiar to Kenyans. Ati hingo ciothe tukiuria no urarugama ri no nginya tukakorwo tukiara Raila Amolo Odinga raini no ugakora William Ruto akirugama 2027 ri hari andu makamuthura ni gukorwo riu he is now too familiar. Ni araneana milioni 20 kanitha ikamutua very familiar, ni araneana milioni kana rimwe kanitha ukoro ucio kamutua very familiar. Ni twagireire tweherie that familiar aspect na turore andu aria maraturutira wira na nayo mbeũ njĩthĩ ndikakofie acio aguthie hoteli ndigakofie aka Samuel ucio marathie gukigeithania kuria tau ka Samuel koni arathie haria tukaigua aheo mweke ni araneana maundu maria Gen Z marugamite na muri no tumume thutha oko ni mundu ta Murara Kebaso ri ndakire tutire turakimenya mwena uria egukirora turamuona mena Kalonzo Musyoka no ni onanetie line yake ya gukorwo agikari out oversight. We need to identify our leaders na maundu maria me thiini wa katiba maundu maria me constitution ine mari roles cio tongoria ndrona tuturi hinda ria atongoria ria twinao kwena whether no Amunyoro, whether ni Kalonzo, whether ni Eugene, it is time matuhe mundu mwithi uri gutongoria bururi uyu as early as now. You know, gutire hindi utongoria ukaheanwo nyitira rogo abonyitire to never nyitira rogo. You know, abonyitire rogo ona andu amara mathutha no nginya mundu atuike you know a stand out nigetha tuone mundu uyu no atongorie bururi. No reke tuikerie tuke Wamunyoro ni arateithia ni aratwirire ikiria Bomas ni irenda kwendio. You know, the only few are magirugama na mere Ruto, you know, tiwe okay ndera to tuikerie tuke nigetha tuinekereria gokana mbeca kwithukira *317# katakata ciringi 70 ngiri imwe box na ithatha tucagure mwe ria ukwenda na nigetha ngone ngiri 500 kana kiria gi thiini wa box iyo ngicokereria ndagika ithano ciukite tukabacine tapo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya
bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.